Kweragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na kũrĩ ekwĩrwo aya ana thikũ ciao cia kinya ũmũthĩ thutha wao kũnyitikana na ng'ombe 4 iria megũiyĩte. Kũrerĩkana atĩ ng'ombe ici cikũiyĩtwo mwena wa Kieni kũrĩa cionekanire ngari-inĩ ĩrĩa ĩgũcikuĩte, kũrĩa rĩu ekwĩrwo aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Narumoro. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde OCPD wa Kieni ya irathĩro Jobless Kinwa nĩaugĩte ekwĩrwo aya nĩo makoretwo makiagagia arĩmi a mahiũ. Tumepata washukiwa 4 ambayo wako tuko nao na tunatarajia kupeleka kotini as soon as we finish investigations. Mwena-inĩ wake MCA wa ward ya Narumoro Kia Mathaga Martin Matu nĩaugĩte makĩria ma ng'ombe 300 nĩ ciyĩtwo itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 100 mĩhĩtũku. Kuna watu wengine wa area hii hawajashikwa kwa sababu those people who have been arrested they come from Timao, they come from Nanyuki. Watu hapa bado hatujashika, na kuna wale wa hapa na Rumoro na Morero wako wanafanya hiyo kazi. Tungetaka sana hao watu washikwe. Joseph Wachira ni umwe wa arĩmi arĩa makoretwo makiagagia na kwagithio toro nĩ ekinaĩ aya, akiuga ica ikuhĩ ng'ombe 4 na mbũri 13 nĩ ciĩrĩga kũiywo, na kwa mũnyaka ũmũthĩ ahota kuona ĩmwe ya ng'ombe iria iraiyĩtwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Joseph Gitonga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magũteithagĩrĩria gwethana na ekinaĩ aya nĩahinyĩrĩirie bata wa birigiceni makĩria barabara-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhukia ũici wa mahiũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.